gathuri gaka korio ni ukwenda kunyo kauga yekerirwo oya kibari kauga girugama eka nguonie mutikirora raini na kou aya othe ni makomoe ugama itu othe ni makomoe he gathuri ge thutha na tondu gathuri ni kero koe kibari ri ithe kibari ti kicuka kiria karite kimati gakinyita gicuka gakiigirira kiande aya meraini ni maigure bye siu netwaria gathuri gakiinuka ono marigirwo atiriri gwathi ati niko karera andu aria wei hey kwaheri zawaria tokwaria Jen mwani tutaonana mwarekerio ri ni moko sagi oh my god no hakiri ne cia aya sikeire maroe nio makahona mbere ya kamuthe umothe ndahoya ngai njira-ini na thutha kana na gatagati no a surprise mundu moranjigua amakie mundu mwauthikireirie amakie mundu mwaranjigua amakie mundu mwauthikireirie mundu ucio mwene nie ndauga na nie aca na nie oyo aka gathuri. That's how it goes. Tondu mugunda ni kwaikira mwamereki ngai arocemania nawe. May God surprise you. May God surprise you. May God surprise you. Ngai aramu surprise. You may be seated. May God surprise you. Ngai aramu surprise her. Ona we uma mbere ri ngai arokuiga mbere. Amen. Amen. That's how it goes. Raini no eruti harete kwirigireirwo andu moragie how agekorwo my son, spiritual son, goge aye jine senator thaisi muthuri uikaraga haria kona inetire ruthingo mwana kiocio na thaisi ni senator menye ngai no ajira-ini na thu na tiko imagine neguo ni senator na ikaraga gatika aria agatira ne rufauru gugu hau ahorerete hau thutha wa cerebu hawa boy cerebu raikaraga asa ini senator mumidiani aigira mugunda ni kunina ninaga na atumaga njamba ithie marima murimu ni uri thoni tondu murimu ni hinjagia mundu ugiona mundu murwaru ndukitikinira ona tata ni murwaru mune ho hunjikaga guo no ithoni maigiraga na thiini makahorokera kana magakuka makananeha iromo ni ciatukangaga mundu murwaru ndari riri ni acongihaga narikia kuhana uguo ehithaga andu tondu ni mekunyona itahana uria manjui ndenda kwariria aria makinyitio hau ni murimu nginya aria muranyona TV-ini no murimu no amutindikire nginya ndungienda kuonwo ni andu nginya arata tondu wahenjire nduri na shape iria moi icoka ni ciathirire githuri kiria kioikaine kia ahiro aworia ni kiahoire ngai ndakuyu uguo. Come on. Dauga ngai ndakuyu uguo. Hedorare na hinyorare mutungurare na nyamorare na icoka arare ngai akuyu uguo. Na riria wari nda ya nyukwa ni akuyu uguo. Na riria taingirite nda ya nyukwa. No na kuri urathi kuma haha ni oi. Itekira kuma marima. O ria kuhana. Cheer up. Andu makoyo na bia na ici nduri ti akuhitha. Nduma koiwe smart you import guo sha Bangkok nduki afford tika kuhitha tekora ka shaitani agutindikiriria thio hana mutumia mutigaiji tagutindikiriria nako agutugutania bisho muthegwa utugutania no tindio ku no tindio thi riko mundu ngikuruda na gukinye withi nginya kuigirire kuguru guo ta ndateka ni mwike mundu kithaka kana soringite kwa ndateka gikuhura gagacoka kiona ni uriro ni hinya gikagira giti ya kuhura na giti giacoka ikagira ithanduku oho kionoko kina ithanduku riaku yo kana rio ya gwikira agikahinga na kwamba kiaba akwira mundu before I finish speaking these words I'll be driving the last nail in your coffin ukamaka Teo koroki kihurira mushumari wa muico ithanduku-ini riaku
nawe wagĩrĩirwo ugĩre na kũu thĩinĩ ta Triple H kana John Cena no, not in my coffin but yours. I'm a winner in Jesus' name. Therefore, whatever you are saying against me, it shall not succeed. Oh yes. Therefore, you are a failure. You lost it 2,000 years ago. Na Yesu akasema pale Kalvari yote yamekwisha. Hakuna kitu utanifanyia mimi. Oh, yes. Mimi nainuka. Yes. Pastor, You can't see me. John Cena agenagia tondu ugaga adateka uga neko mutindikiriria te mucumari wa muico atekirikia kwaria ciugo cio ukora kihurira mucumari wa muico ithanduku-ini ria John Cena nake John Cena akauga you can't see me. Ndio ndio asieri o araria na hinya wa declaration yoria gwika nake ungi by faith uguo watho no weke wina nginya ithanduku hau but unfortunately you can't see me. Nitapitia katikati yao lakini wao hawataniona. That is me. I said that is me. That is me. That is me. Oru wanyu mwataka tugucanirie kihunjio na nige yakwa. The message is mine. Nenie ndĩrauga devil won't see me. Premature death won't see me. They won't see me. Hata COVID haikuniona. Na haitaniona. Ndiye. Na haitaniona. Haitaona watu. Na nitakuwa hapa. Yes. In Jesus name. Amen. Thoma pastor nigetha turikie ni undu wa igongona ria karo. Ado acio o ene. Tigana ando acio ene thimo hari 12. Tigana ando acio nigetha turikie githomo giki. Nake muraika ucio wa Jehova. Ake muraika wa Jehova. Akimumirira akimwira atiri. Akimumirira andu a Ngai. Dikanu kota guthomo githikagiriria kana kwamba guthikiriria kana tutwarane tu. Kota ngamba gutiga guthoma ino kothomereyo kama hari kautu o kautu kuku tuguthoma no gaka uigwe to niho uritu uhoro wakwa wa muthi uri. Akimwira atiri. Jehova hamwe nawe. Jehova hamwe nawe. Oh, we jamba ino iri hinya. Tigai. Oh my God. Thikiriria mundu marima Ngai rorai haha. Mundu marima thiinie kuria yenjeire na ngurunga na mundu ucio ararorera haha. Kane koroko agacokia mutuguo. Karora ringi u. Mundu marima ikaraga na ngoyo. Ginya kororera haha. Agacoka. Mau iyo ni muturira wa marima. Korora kana kora andu makui marakuona. Wana ta marono gacokia kongo. Hani. Arafu ta imagine hende yo we haha. Ngai agwite. We murathime we jamba ino iri hinya. Oguo ti hari ori hatumaga tuike jamba. Ti mweko njirora we kunjite tumaga tuike jamba. Oguo oshamba ti gukorwa na icoka. Aca gukorwa we jamba ti gweka ma press ups. Aca ti press up wekaga. Aca ti jimu ari marima. Arahuha ngano ekirima-ini kuria meyenjeire marima na ngurunga. Ne ngano ahuhaga o akihugaga. Muraika agioka agikara thi hanene akimwira we murathime we jamba ino ĩ hinya. Jehova ari hamwe nawe. Jehova thiini wa Biblia ni andu eri tu mari mageithio ngeithi icio. Maria na Gideoni. Maria nyina wa Jesu wa ciara Jesu. Ngeithi icio ciageithanĩtio mĩaka 1,100 before Christ. Rĩrĩa Gideon aciarĩtwo. Mĩaka 1,100 before Christ. Rĩrĩa ciageithanirio. Pastor Mureithi, ni ngĩtha mũndũ njamba. Nona we indo yo we haha. Rĩu we indo yo nini wĩngĩta njamba kũringana na maitho makwa. Ona niĩ. Tondu ũrĩa ahana. Tondu maitho ma andũ moe njamba nĩ ici. No Ngai ararĩria ici. Ngai ararĩria aya athinĩkanu aya me marima. Aya maiyũire rũkũngũ aya hunyũku aya akuo ngoro aya athinĩkanie. Aya gutari mutumia ungimwenda, aya gutari mundu ungimwenda, aya mena ciana matoyi meguthomithia naki. Icio nicio njamba iria ara address.
na andũ aingĩ mena testimony ya kũrĩa Ngai marutĩtwo kũndũ kũũru. Mwaitũ haha kũrĩa cai ũguo no rĩ ndathi nĩ kĩama kĩa Ngai. Njamba icio nĩcio Gideoni. Kũu nĩkuo Gideoni arutirwo akĩrwo njamba. Kwa njarĩro we mũrathime we njamba ĩrĩ hinya. Karigwo hinya na ndĩ marima. Hinya na ndĩ marima. Njokire gũkwĩra gũtiramakania wĩkũnjĩte ha. We thinekanĩtie ha. Ũtindĩkĩtwo na Facebook nginya ha. Wewe njamba ĩrĩ hinya. Naguo nĩguo Ngai akũĩ. Hivyo ndivyo Mungu anakujua. Nori wewe menete tondu wa situation. Ndamuhira kana ngehunjia hende muna hawa ngige tokomire nyumba na hunjia. Tugayanĩtio rumu na yari nyumba ya mathirefu. Ikahurwo makotoni thiini. Mundu wako meterumu wewe ngirucini mathaa kenda agiukira kuhoya. Amini kindu kwari hakuĩ gukia. Professor uko hapa. God bless you. God bless you. Karibu sana priesthood. Dona ndaigua akihoya agithioma tandagika 30 akiaria na thiomi ndiaiguaga thiomi no haria njire kwari na gikuyu ndaiguirera Ngai ni tondu ni unyendete baba ni ngomba yaku mundu tuhutiri githagethaga igunyuke giko kia mundu gia kubutha kendo kenungu gethiru akiheru mai reke mutungati muhunjie erume muinjilisti etire ciugo nginya utangenda gwitwo ni mundu. It is true, but the Bible does not say so. Mwere wito ni guigunyo na ti thaisi ndire kegunyo ugatuika igunyo ndaku thaisi ni ndire kegunyo kwageria kujirate de igunyo instant to kuigecana. I'm not thaisi ndire igunyo ni ndire mundu ndi muru wa Ngai ndena uigo wa nyama ndungate Ngai rira ngaku igunyo iruta wira wacho by then no igunyo itikara hono roho mutheru ikara hono science ura yugaga. There oxygen yehererwo ni matter. Decomposition takes place. When the matter lose oxygen, tondu no ni matter yehererwo ni oxygen no kuvutha. Ugathikiriria haha ndungihota kurugama pastor wa shira wĩtage igunyu. Ngai ndarathimaga igunyu. Ona ndarigirwo Ngai kuhuthira igunyu ici atia. Tondu igunyu ciagĩrĩire ndawa itigathukirie andu mĩmera. Igunyo ke ona igunyo ye iguko kanitha kwagĩrĩirwo kũingĩra mũndũ na ndawa. Igunyo icio ciothe ihũrwo ndawa mothe ikwe nĩ gũtũthũkĩria irio. Gũkũ gũtigwo arĩ na ariũ a Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtigare arĩ na ariũ a Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na mwana ndangĩhoya mũgateitha mũhe ihiga. Mwana ndangĩhoya ithe thamaki amũnengere nyoka. Biblia nĩ ĩregete angĩkorwo Ngai nĩ thoguo no nginya akũhe kĩroko mũhoya. No akora wike gunyo you cannot make it. Nikyo watura na thina tondu wiraga Ngai giki nikiumira giki nikira kia buraini kwaja giki nikira gitagwa milipende ke magoro ngirinya na magana ma 38 ne nie munyongoro wakwa ura nie thatu na no nie muthwa ndoka gugukaira papa karigo njikire kimuthwa muthwa uyu no nyende agarukire mundu ucio murigine no horerio mwire you are a son. Ona korwo ni mutumia mwire you are a son kwa Ngai gutire gender. The Bible says we will all be made the sons of God. Kwa Ngai gutire gender. Mwire you are a son of the Most High. No mwire uga amen. Jaba shomoka marima shomoka uthie nake Gideoni akimwira uu igwa atiriri mwathi wakwa tabotige Biblia githungura uga atiriri. When the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, the Lord is with you, mighty warrior. Moigwa githungu mighty warrior. Radio no ko ndeithia haka ni mweni kana ndaweria no wi guthoma githungu na githungu kiho mweni ndugithomera haha verse 13 what the Bible say. Pardon me, my pardon me. You see, you are blessed of the Lord, mighty warrior. Amaka auga, pardon me. You see, when the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, the Lord is with you, mighty warrior. Pardon me, my Lord. Gideon replied,
pardon me, my lord. Nekugate, atuaugate. What do you mean? Eh, netele muda kukolete haka kwa atiriri. Your Excellency, Madam President. Yeah, huh? Ate? Atuajeta? What? Huh? Imi? Come again? Did you say? Todo kinya Gideon niri. Hari karite darete kia. Ati eto maite? Maite? Ona Carol Yamuraita. Pardon me? Mighty what? What did you say? Mighty what na tuwe marima? Lodo mage pasta muridi gu house there kinagena. Ora kita mighty warrior na tuwe marima. Mighty warrior na tuwe gruga. Mighty warrior na dida kuria. Ona tumia mohaha kirugo maroria. Mr. Bishop, ora jira de muradhime. Na sele sa koitire guo sha thukuru. Ora jira de muradhime na mwana wake ke muci. Bishop for real, as in for real. Bishop, are you serious? Mr. Bishop, pardon me? Pardon me? Ataniye ne gatoga, niye kinya itare irato, niye itare mefuto ere, niye nira pardon me? Atane gatuka director wa kedo, wa company, niye atane gahika, oh, orari kidani siko cia Ngai nya iya were tone kadere mwatiganire, tondu yatigire yakwira na maguru maku meri ni mocoto. Tuwe modo tohoginya maguru maku meri ni mocoto ni ma left. Joga gwera na Ngai nyaga kuhe muthuri na wauga Bishop, pardon me. Oh, you are talking of who? Me? No. Tondu yo ararora marima maria otindikitwo ta Gideon. Urarora miakeria Ameriki na Midiani magothoka ngeirie irio. Urarora maheni wana henio ni arume. Urarora maheni wana henio ni aka. Mau ni mora biru dinamo. Cenjia meciria maku umuthi. Arahoka weri baribe. Nigetha turikie he handu pastor Murithi tarenda hatigwo thutha. Riu kaingi atumia acio ni mamakaga ena ciana cihia kona arume ni metigira. Na ke bishop aroka hana prophecy ya gukwira ni ukuhika. Watara maboi ni matatu. Ukandora ugo kanjira. Pardon me? Can I be married with 3 boys? Ohana kamuthuri karia kauma ha. Ke kwiraga mwathani ndio mundu. Ngai auga ni oyo wina ihe. Ko kitigira iguru. Ngai aria ni aria. Mathabu more ihe icio igaikarania nora wa kuhikia ri. Mau ni ma Ngai. Namba 2 ticio irahika. Newe. Ihe ciaku ni igacoka igutige. Tondu Biblia uga mundu menya agatiga ithe. Na aketheke. Emuka. Horo timurito. So hena issue ya pardon me, as in what did you say? Ukakora hepeti kwa mheshimiwa. Okay. Pardon me. Mheshimiwa happy. Ginyora ka kore mheshimiwa happy. Ukamura Roisambo. Kuga ai. Ona tagetekia. Can I believe? Te tagetita pastor. Pardon. Te Rosemary. Pastor Rosemary. Ha? Na kuria nyumete. Na gwito na ke na maundu maingi tukwanagia ai. Nyonete njiguite nyonete. Menyaga nduragwo. Ene kuri andu meyo we nginya no uga mahana MRI ni tehurite MRI. Aro jogo utariria kuri amurwaru okwire. No na mara maya manene. Ha matunganagira na maya manini ri heka junction. Gakira nete ogwo kahana hara farmers choice. Na then igoro ri he bypass eno egerete iguru. Ni aita go colony. The wire ni ho iniriri. Eno heta go Bulgaria. You do it. Ginya mani to magotere sirene ko to Bulgaria ni forori. Inire ga kamera nyamu iho itagwo Bulgaria. Leo kurika na thino ria ndina guo ni kamukiha kehithite muno. Kara kanyitinagia colony na bypass. Nagatihonaga. Atirire ndutige ogoroki. Bible dirabatara menye terminology cio the word of God is final. I said my word to heal your diseases. Nilituma neno langu kuyaponya magonjwa yako. Na ndio ndo ametondere ahorirwo. Mukagira kuhona. Netore amukagira. Keriganiro ni maritwa ma mirimo. Aya, pastor thomera hau kianda. Nake Jehova agikimwira atiri. Ti-itherũ nĩ ngũikara hamwe nawe. Asha. About the verse 15. Okay.
nake agikimucokeria atiri he mwathani nie ngukihonokia Israeli atia kuona ati mbari itu neo theni gukira iria ingi ciothe cia Manase na ninge nie ndi munyinyi wa aria angi othe thiini wa nyumba ya verse 14 nake Jehova akimurora akimwira atiri thie na hinya uyu winaguo tathikiriria Jehova aramurathie na hinya uyu winaguo andu aitu ndorai ndugamite haha ndimurathire riu thie na hinya uria winaguo come on nie ndioi ne Ngai urawona no kone hinya wa kanua kana hinya wa hakiri kone ndume hinya wa ciugo no matire kiuga kone ndume hinya wa hakiri no matire riri ona matire thura ndaria ndethaini wa roho toguo muraika wa Ngai arauga riu thie na hinya ucio winaguo ukahonokia Israeli nake Gideon aroria Ngai atiriri gwitone nie munini rorere rwitone ruo runini ngohonokia Israeli atia kiugo ni giki ndi hamwe nawe uma marima kama niro neighbor waku uma marima ndumura wega comoka marima yena mbere kumuhunjiria murere uthie na hinya ucio winaguo okay akona no getha tari na hinya marionire mwire na kahinya kau winako mwire wega na kahinya kau winako uthie nako kau Ngai ni agukaiperia njira-ini akiria twana mari na mango makiuga tutigoikara haha tondu tugukua na twaikira itora no tugukua makirana ni tuthie maiyuirwo ni ironda cia mango riria manjirie gukinyukia ri Ngai akiongerera mururumo makinya-ini tho ciao ikigua tari ibaro makiura makimatigira indo Ngai wakwa aratwarana nawe Ngai wakwa arakuruta marima kahinya kau kanini gatigaru Ngai arokongerera mukuvio uguo wakinya rĩngĩ tũrĩ mũtongu tũrĩ mbia tũrĩ gĩthomo tũrĩ mbeca tũrĩ kondi matha tũrĩ kondi batha tũrĩ mũteti tũĩkaine Ngai akauga hinya ũcio wĩnaguo nĩngũwongerera owakinyũkia nake agakinya owakinyũkia nake agakinya hallelujah rise and walk jamba ne shume marima yes jamba ile idadi tuketa igathi marima ne shumere jamba cia tumia warriors watigire kuhoya ndo mahoya kwaga gucokio arahoka rise yene to mahoya tu tunini urahota yene kahinya kawe nako yes watigire giving ndo akugive na duone acha start giving again oh yes kinyokia na kawe nako watigire kuruta taithi to duonire macokio tiga guthie marima it is normal with a human being gokua ngoro ni kawaida ona guthie marima ni kawaida no muthu ndirakora comoka rise comoka marima oh yes comoka yes Isaiah 52 faster Isaiah 52 comokai oh my god demureka undu haha thina ria munene twina guo ri thina ria munene twina guo meha macuka maria mauma haha handu mauma na macuka haha nguhuthagira hetu ecuka ucio thank you mundu gwina cuka no ahe akorwo especially ndukire na gwekire ngui muno na ndukire raini ya mbere ngi ndikukenda gwithukio thingu wa miaka mingi thank you niguo sawa igwetie cuka waku thukio thingu wa miaka mingi ya shothiriria haha ashiro kato hujia njara tukahujia nawe muno nigetha riro gathie ruraya ngomisage amen athi America nenda komisaga muno takoma haha no kundeithia umberera mwiri uyu tufunika hiyo mwili Johana 20 mwari wa 4 yaragia o mwathani akaburi-ini na ni arutwo mutharabaina ni atoro kaburi-ini na ni athayo na matama tondu nguo ciake ciari nyendie ni moyo guo nguo ciake ni ciotheirwo mutharabaini koguo ndari na nguo otiga nguo cia thoni tu
no cia rutirwo Ngai nĩ agiria rutwo cia thoni ici ingĩ nĩ mothĩire na yakire o ĩmwe yakĩrĩ tama akua ahumberirwo akĩigwo Mungu. Verse number 4 muthi muthome Bible John chapter 20 verse number 4 Johana 24 oikũrũke nĩ ũkorwo horo kũmũmakia mũno very interesting ukiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki ũcio wĩtagwo Herode no Matthew let's first 45 Matthew chapter 27 verse number 65 verse 27 65 na ndienda tuthome just write it down. The Bible says mũndũ ũyũ rĩrĩa ararĩ muoyo nĩ arahenanĩtie atĩ nĩ akariũka thikũ ya kana. Matthew 27:65 nĩ araugĩte nĩ akariũka thikũ ya kana na arutwo ake no mamũiye mahenanie nĩ kũriũka. Maheni mau ma thutha no makorwo me moru gũkĩra ma mbere. Ndakuti Bible angĩiywo nĩ arutwo mekũhenania nĩ kũriũka ariũkire na arathiĩ maheni mau nĩ mekũruta wĩra wĩ hinya gũkĩra marĩa ma mbere makuga nĩ akariũka. Mũthamaki akĩmera thiĩi mũige athigari na mwĩke ũrĩa mũkwenda. They went there na tĩri umaga Pakistan ũnyitanaga gũkĩra thimiti nĩguo makorogeire mbĩrĩra naguo magĩcoka makĩiga thigari ũmwarorete na gũkũ ũrongorete na kũrĩa na makĩrangĩra mwĩrĩ. But unfortunately let me tell you mwathani agĩũkĩra ehera akĩriũka no ũndũ ũrĩa ũngenagia wa mwathani ndakuire ndangari ici ndũthiĩ we biũ rĩu toka hapa. Mwathani ũcio nĩ athiĩ na nĩ athigariri gũtũngana na arutwo no ndakuire ndangari ici. Mahĩtia marĩa twĩ namo kanitha nĩ ũyũ tũtitigaga ndangari citũ ithuĩ. John 20 verse 4 hau ngũkũgweteire Peter na Johana merwo nĩ Mariamu Magdalena Jesu nĩ mũriũku mateng'erire othe mbĩrĩra-inĩ magĩteng'era into a supersonic speed. Ndiĩ ndona arũme mathiĩte ũguo na Johana nĩ ahĩtũkire Peter matanakinya no Johana nĩ ũndũ wa guo yakinya mbĩrĩra-inĩ akĩrũgama Peter yoka akĩmũhĩtũka agĩtonya akorire nguo akorire rags the grave rags. Tarekei ndĩmũrie nĩ aigana anyu mũgũtũra marima no nĩ matangari mũikairie tondũ ũrĩa uma mũhumbĩre ariũkire na thĩ no we nĩ matangari wĩ namo. Ta imagine Peter maribaribaga ndangari icio mwana kana Kristo nĩ ekũgwa magavana mundu mwathani akumio Ngai marorekana nginya kũmũrora ta nda rũtumo-inĩ gwetha mwathani nĩ ũĩ nginya kanitha ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte nginya gũthĩna na andũ kwaga spiritual revival kwaga mahoya kwaga kwenda Ngai nĩ ũũ mwathani athire tene mwatigirwo na makuo rags nĩ makuo-inĩ na ũndũ ũrĩa mũritũ nĩ ũyũ ndĩmũhunjĩrie. Thigari iria ciarangĩrĩte mwĩrĩ wa Kristo citiamenyire agĩthiĩ koguo ciatigirwo bado na mĩcinga irangĩrĩte rags. Kũrĩ andũ ona rĩu me serious kũrangĩra gĩko na maikairwo ũguo na bunduki no marangĩrĩte ndangari cia kaburi no atũragia ũira mwathani arogocwo nĩ tũragia njete Ngai samania na kamwaka 47 renda kuite thinatarĩ yakwa na rĩrĩa ngwĩra mũgambo wa njĩra arahũka tiga ũrimũ nĩ ndangari ũikairie. Njukona gĩcambanio na rũmena ciyũire rũrĩmĩ rwaku no Jesũ nĩ mwathani no athire tene. Kĩrĩa gĩtigairwo na wĩ mũndebũra nĩ gĩkĩ nĩ ragi gĩtambaya kĩrĩa kĩamuohete akua nĩ wĩtĩkĩtie nĩ akuire no ndũ mũĩ kĩrĩa wĩna kĩo gĩake matama marĩa mamũthaĩte nĩkĩo wĩ Facebook ũkĩrumana na wĩ wa kwaya na nĩ ũrĩte thakaramendi na nĩ ũiyũkagia na nĩ wĩkĩtie ũhiki anga wa kanitha wĩ mũbatithia rwe gatombeko toboko guo toboko kauma wĩ mũigo ĩvĩrĩ hoya no kĩrĩa wĩna kĩo ti mwathani nĩ ndangari iria ciamũthaĩte. Nĩkĩo ũtarĩ mũrigo wakwa Ngai nĩkĩo ũtangĩtĩra ũndũ ũkorwo kwa Ngai nake Ngai he mathabu areka na nĩ ndĩramwĩrire Sande kĩrĩa gĩothe ũgũtua Ngai nĩ egũkĩeheria. I remember hĩndĩ ĩmwe tene ndĩ mũyuthi mũtumia wa kanitha witũ wagĩire twana twĩrĩ kũrĩ my brother hunjagia andũ mathi kanitha maugaga Ngai rathima arĩa tũgwatanagĩra naho no mahiũhiũhia na kĩrĩa gĩothe kĩmohaga mwathani twamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na kĩrutaga ũira akauga nĩ mũĩ ndĩna tũmahatha nĩtuo tũnjohaga nakuo kanitha kũrahoywo kĩrĩa kĩmohaga twakuire twerĩ tuoragĩrwo kanitha-inĩ na matirĩ na ũru nĩkuo hora marohora kĩrĩa kĩohaga arĩ na ariĩ ithe witũ
ogwo kira giothe okugucia uige haha kana ne wira kana ne connection kana ne promotion omeige mbere ya Ngai ogotigwo na ragi ginya inyu ahunjia twina hunjia ingi muno thini wa gutari kindu tiga giki kiria kiohete mwathani no ne kiigire thigari kirangira na thuti na kara kirangira na kara na thuti na itambaya marangirite ragi ti Kristo Kristo nikio kwena kinya mutumia munde puragetinda nyumba na kana aika mumunya guku tondu gatukitio atwitwo iniro kiruga gacabaci akeinaga nyimbo cia kigoco muberethi-ini utumete iria iriku kaicabaci ciko marima. You must wake up. Heroes, warriors, ne tutigana ina ragi. Riu matama maya ri. Riria Petro arikirie kuona ndari ho. He is not here. Ona hatiri no matama arekirie. Akira Johana ne tuthie. Makiromerera Maria. Magikinya Galili. Nikuo matunganire na Mwathani. Ngoroba ya gatatu. Mwathani akemera muroyurwo ni thayu. Agicoka akimatiga. Mwana nire naka kirima kia mitamayu. Akimatiga nigetha mbate. Riria merire ndathie. No ni ngomutumira muteithia. Akoragwo hamwe na inyui. Akiama kwa matheru na igoro kirima-ini arutwo me haha. Iture kiuma na igoro ta lift. Rigio kare kimuhumbira. Ria muhumbira rikiambata nake. Matiamuonire ringi. Ona umuthi. No ithuĩ tutari na ragi. Tutari na matama. Ithuĩ tũtĩkĩtie ntũ rĩake. Ithuĩ tũtĩkĩtie Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ tũratanya narua atĩ nĩ aracoka. Na nĩkĩo tũtekũgĩa na Ngai ĩngĩ tiga we. Na nĩkĩo tũtekũinamĩrĩra mũhianano tiga we. Tũtikũworship mbia na mawĩra. Tũtikũworship ũthaka wa mwĩrĩ na wa nyama. Tũtikũworship nguo na mbia na wareti. Tũkũworship Ngai ũcio. With all our might. Ũcio waumire mbĩrĩra-inĩ. Ucio wacamokire mbirira keribariba na monjoria terere to ndambirwo na nguo ri ndanauma na ici athire naki. The Bible says, the book of Matthew chapter 27, atena keroho wa Ngai akimuhumbariri. So gutiuikaine kana ni ngui ngiareheirwo kana ni ki no heke glory kia muhumbirire ndonirwo njaga na gutire wamenyire. He was covered with glory, the garment of glory. Kwedu tutaravatara besha, kwedu tutaravatara ado, kwedu tutaravatara honor, the glory to cover you. And the when glory cover you, gotire mundu kumenya ni kiore na ni kiutari. Gotire mundu kumenya ni kiore na ni kiutari. Amen. Amen. No kinya Isaiah 52. Na ruo muno 52 verse 2. Weri farife. Wauga guo niki? Wakiuga guo niki muthuri uyu? Muthuri uyu ati wauga atia? Weri farife. Weri farife. Ume rukongo-ini. Na tothereri anyuothe mukoretwo marima. Can somebody do this? Yes. Shake it up. Gorira fuda gwaga thi. Ege tungumania. Fuda ndethambagira bafu. Nego tugutanie thi gacoke geka atia? Weri farifa. Boria ngiurerwo ndire saruni. Te nduraya yomithie guoya. Ega atia? Mai mara mageka atia? Bori ndire athie tukoramwo. Tena gwikwo retouch. Tone iraurĩirwo. Hivi tu. Guoya nĩ waitĩka. Ũtũũro gathiĩ na mbere. Hau nĩho maandĩko mararia ũhoro wamo. Mũthuri ũyũ. Ndũgĩthome. Weri farife. Weri farife ciarĩ ndĩ. Ume rũkũngũ-inĩ. Ciarĩ ndĩ nĩ kwĩribariba. Nginya moko ũguo. Kuri nĩ ũrwathi gĩthamba moko handũ hatarĩ tissue, hatarĩ serviette, I mean na gatauro. Mũndũ ekaga atĩa? Come on. Ũguo nĩguo pastor Mũrithi arathoma. Ndũmĩra rĩngĩ mũthuri ũyũ. Weri farife. Weri farife. Ume rũkũngũ-inĩ. Ume rũkũngũ-inĩ. Arahoka. Arahoka. Wĩikarie thĩ. Wĩikarie thĩ. We Jerusalemu. We Jerusalemu. Wĩohore mĩhĩndo ĩkume. Wĩohore mĩhĩndo ĩkume ngingo. We mwarĩ wa Zayuni. We mwarĩ wa Zayuni. O we ũtũire wĩ muohe. O we ũtũire wĩ muohe. Ũmũthĩ nĩ njamba ndĩrarĩria. Heroes, warriors, wori farifei. We nĩ wĩ thĩinĩ ũhoti waku. You know what you are capable of doing. Ona nĩ njũĩ nĩ wĩ star. Nĩ njũĩ nĩ wĩ fighter. Nĩ njũĩ nĩ wĩ fighter. Ndũrĩ itherũ. Nĩ njũĩ nĩ wĩ wa kũgeria. Yogeragia haha na harĩa. Ndũrĩ wa kwĩhoya. You are a warrior. Yes. We nĩ mũtumia wa kwĩhoria. No he maũndũ mokire magĩgũcokia thĩ. Magĩgũtindĩka thĩ mũno. Maũndũ mau nĩ morerwo arahoka rĩu we njamba ĩrĩ hinya. Ta imagine kinya hĩndĩ ĩyo wĩ thĩ biũ. Ngai we akũĩ ta njamba ĩ hinya.
Ngai ndari handara gwita weekly nginya we marima we ara address as a warrior. Nginya we mumeneku biu, God is addressing you as a warrior. Imagine aragwita warrior. We ni wale ita igunyu, we aragwita warrior. Arahoka. Ekatia. Jerry we katia. We katia. Mwati we katia. Dani we katia. We rivarive. Aizo, nikufanya nini? Goitaro kogothi na gushomoka. Na gushomoka. Okay, nagatanya mbere. Nĩngũigua nyoni ciarera-inĩ ikĩgamba. Riũa nĩrĩoka nĩguo rĩngenya. Rĩkenete ta njamba ĩkiumĩra kĩwanja. Ũingĩre gĩstyle kĩu. Ũrĩa njamba ciingĩraga nginya irũgarũgage ho. Niĩ ndĩrenda andũ mekwĩribariba. Come on. Ti andũ a kwĩhohoia ũguo. Hĩndĩ ndathakaga twĩ thukuru-rĩ, niĩ ndirikanaga ũhoro wa kũrũgarũga. Na ndĩrorĩtie pastor ũngĩ akangenia mũno wateng'eraga 100. Wetagwo Toni akanjira ati yari hitho na niguo ndiroragĩra ona utuko ngona mathako ngamenya kweli yari hitho ngwicira ndu maheagwo ni coach riria marenda guteng'era 100 meters kaira maigirwo nyamu iria makinyaga borotiria makinyaga maruge othe makoma giko ni muyonagira makoma gika kana ndu nago gwa gesi sivyo anafanyanga tuirutu tu hatu tagwa shariani tutagwa shariani o na Faisa Toi hatu America na twa bũrũri wa Jamaica makoma gĩko guo gacoka na mũndũ ateng'era akinya harĩa agacoka agacoka okete gũkorwo gwĩ kũ-intimidatana nĩkuonia ũcio ũngĩ tunaonana leo ni leo ugacoka ũkona we mũndũ ũngĩ areka nginya ũkarigwo nginya we woka hau ũkarora kuga Ngai tũrateng'era na ũyũ Ngai baba yenya tũrathiĩ na taya ũkona mũndũ areka ũguo nĩũgũikara njamba ĩho ya tũire ĩtagwo Boroti atoira intimidate gari yake no guo. Inyo murugi au mwana mundu areka ati. Acoka geka. Kamera yo kageka ginya to. Acorage tutuni. Inyo muha mukarigwo. Ngai. Awa. Turathie noyo. Kota ngejererie ru kweli farivo na we thiturethu. Ukaboga ka press after magana meri. Karuga na kumwogu. Ginya ro igwa kora audio max. Hau no maoreraga makinya Kenya mukiria makinyaga na kuguru guku aria biu maretekia ne heroes ona kuguru kuma koma githakio guo agika nginya guku nyitete haria thi ndiarirarĩrwo onio max anyite riu itheru ni riathi riu itheru hati satwa riu ni wone arume na atumia makionania how is to be a warrior, how is to be a hero. Biblia igerekanagia honokio witu na mathako ma mahenya ate kuona ate twikihitahitano-ini nitukirekia maria maturigicaga rekia imatama kuona twikihitahitano-ini we are marathoners, we are sprinters niturekia maria maturigicaga rekia oiruthi rekia makoro rekia romena rekia mithaiga rekia ogo rekia orimu Ngai na thoire irimu rekia mucene rekia bara itari gitumi rekia uthu ohora ngoro yaku nigetha watu aguthaka atiriri ni murona gwo ndireka oguo tati muthuri mukurwe tiesi ndi mwanake no gwo ndireka ndireka guto ndi muhuthu mukijikira gumboot na kafuti na helmet na icembe na matoki ona the digiuma eto ndenda tuthie tutengera hindi mwathuri aria othe megukuma kirima miaka 40 ciama ni tubangire mahenya na hake wanja andu matigakurire guku tutuke tuguka haha kihorera ni hindi tugoka na inyatha cia mahenya na matisati ona atumia magatengera kinya cia ridi nimukona cia ridi ndi ogwe na tunyatha tu twaithie tu mahenya na utira tugoka ate na nguo cia Deborah ate ni cia Gideon muthenya ucio ni kwiohora maria maturigica yes ithuothe twakora hau utire kora hindi yo na gutire kanjo hindi yo ni kweheria maria maturigicaga twirwo on your marks wone petiko ndayathira Richard ni agathi muthenya Richard ndo wake mwera hindi akuhehete kaiga no go sprint yo agithie kuhutia karurigi ginya World Cup. That's what we gonna do. Nigetha tweheria maria maturigica magwethi
chama ni utigirira thuria ne matengera kwanja muthenjora muno utigire kwanja thiria kamuti ucio aneo kamuti nigetha tuhote kweheria nigetha mu understand the kid mufundithagia ndungitengera na nguo ici ndungitengera na iratu icio muna cece nyanya tando biblia rauga wetekio witu ni kihita hitano ri motikeige yondo thi iria cikegirio muhita hitane nigetha tukona muoyo nigetha tukona uthamaki wa Ngai tume ha itho witoro igoro shout up oria wendete we kinyai hau ne weka gwako wekagwo guku oria wekagwo otoreka guku iguru moreti uthamaki wa Ngai yoke uthamaki wa Ngai ndungioka ai otitikanetie maundu. If you want to inherit the kingdom of God we yaure maratu mau we yaure makofia mau otherwise tukohana thigari cirangirite matama mbirira-ini gutire kondu tugathio no thamaki uyu tutikawona twambatite kana riu twi guku no mandiko ni maratutikiria uthamaki wa Ngai oke otorio guku twandie ku experience Ngai no Ngai ndangikuruka ngoraga Ngai ti mtakacha mvunguni sharuta iname Ngai ti mtakacha mvunguni nekio mufia atoire atwiraga abatiai ngoro cianyu father atwiraga abatiai ngoro cianyu tondu Ngai endaga kwambatirio ngoro tiwa uikurukaga kugira ngoro nekerera Gideon uma marima wauma tutungane ndorane nawe nguoni uthamaki wakwa we aribaribe Gideon waitarukongo the we aribaribare we aurare tutwarane nawe ukahotane. That's my message for you. Yes. That is my message for you. Amen. That is my message for you. Amen. Hallelujah. Ekogwo riki. Where if riki? Maya. Ni do mama mau. No mwathani ndari ho. Athire tene maana mo mehau. Jesu ndari mari mariki. We oikairie maya thie we ya uri omuthi njamba iria ciguku no nyende cio igoko iguru nyone njamba oigite guoko gureke ngwire kiugo kia unabii ihinda ni ikinyu ria kwanjia gutengeria thu citu cio ni itutengeretie ihinda inene riu ihinda ni ikinyu twanjia gucitengeria uga guoko the uge amen ukamiruge edition haha mundu wa Ngai ndenda kumuonia kaundu nie ndetho ya mirugi na no ndemurutie haha ndore ndemutengeretie nginya kohiga angaruruke imuti heavy weapon ingihura mundu uyu nayo ini weapon rehe no nyite njugu mogo guthure mirugi ngenda kumuraga nginya rira kamenya ni maite woria agarurukia ruti orimu tugarurukane riu ni hinda ria gucokithio riu uguo niguo ndirauga mutoire mutengeretio riu kumania no muthi ne hinda ria nyikugarura tho riu mamicokithie ne nyo muratengeria tho ne nyo muratindika tho na negocitindika negotindika merimo negotindika poverty negotindika mehia negotindika rejection negotindika irumi riu ne hinda